na nä arä gwikinyia anti kwerwo atia nä kwega gutire na kauru muthi ndatinda NIPS no muthi nä thire nginya NIPS ino itu ya town campus koguo mamukire ngeithi maita meri kuma cia Ruiru campus na town campus twamukira ngeithi angeitu koguo andu ni maratinda makinjira ni njikirite nguo ya red no ni andikuririkanaga ni February aria he ai Valentine yaku yengi ti Valentine ndirahika njokire kuririkana ngatu February dekate ningi tunyonire ciuri imwe hau ciuri ti horo wa Valentine ruko gutagiciria but either way no sawa gugikira nguo ya red in the month of love ngindo mwega karibu sana thank you muno rĩrĩa ciria tuthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria-inĩ mũthenya wa mũthĩ na tũkwambĩrĩria na kĩa mwanake wĩ haha rauga atĩrĩrĩ there is a lady mamenyanire na makĩndĩte roughly 6 months na akiuga nĩ amwendete mũno no akauga this lady akoretwo ahikĩte akauma kũrĩa ahikĩte tondũ aciari kũu ahikĩte matiamwendaga na akiuma kũu ahikĩte rĩ arĩ na nda no nĩ acokire akĩgana miscarriage maikaranga rĩ nĩ macokire this lady akĩgĩa nda ya mwanake ũyũ no magĩcoka magĩtigana na matigana rĩ agĩthiĩ akĩgĩa mwana wa mwanake ũyũ no no igua nĩ matiganire akauga nĩ maragia no akauga atĩrĩrĩ nĩ acokire rĩu ningĩ agĩthiĩ akĩhika kũngĩ na mwana ũyũ rĩu na mwana wake no na makĩaria rĩ no amwĩraga nĩ amwendete rĩu ara mwanake arakiuga I am confused should I forgive her and we moving back together haha rĩ hena maundu me kiriga tondu ndiramenya niki kiratuma mwanake ende kuoya mundu utamwendete tondu mundu angigutiga ri twaugire atiriri wendo wa mati uria uthiaga ugicokaga no wendo wa mari ni uria utagutigaga riu mwiritu uyu ri anauma agacoka akauma agacoka na riu hihi na kuria ningi athiete kuhika ri akiuma na ningi riu ningi okahe mwanake uyu ndari na gikindirio mwiritu ndari na gikindirio na ningi he mahitia ma gucokerera ex koguo mwanake uyu ri uria ngwenda kumwira ni riri oya mwiritu uyu ri no akamutiga ringi tondu ni aroneka ni aregega muno ta mai ndari na murugamo wake riu koguo undu uria ngika mwega okorwo mwana uciari wake no agituike ithe wa mwana akimutumagire support okorwo mwiritu ni akumwitikiria na atigane na mwiritu tondu mwiritu ona muoya ningi mwiritu ni arahikanga ni arathii kundu akahika agathii guku akahika ena kuhika ena ihenya ria kuhika na no ariuma guku ningi eke atia ahike ningi red flag iria nene ni ati ni amutigire koguo no amutige ringi na mwanake wa mucokerera amenya wa mucoka niguo riaga mundu tondu murimu ucio ukaga riu kuninukitie tondu no agucoka ndingimwira ndakamucokerere ehe time iria ugaga abe athii meri 6 ahil acoke thoko ni akuona mwiritu utakamutiga wendo wa ma hana ho hena o ni muiritu arauga she is 24 years na akauga ni macamanirie na mwanake mwaka wa 2021 magikarania nginya 2022 October magicoka magitigana later 2023 November wakarudiana until 2024 March then tukakosana tena na akauga kuma hindi iyo ri akoretwe single na akauga ni araigua ku move on with another man no akaigua ngoro yake ri iri ona wendo wa mwanake uyu matiganire riu arenda utari wa anti trufena na riu ri nikio insistaga thiini wa kirathi giki atiriri ndukanacokerere ex waku ona angikorwo ni emergency tondu ariri nona riu muyitu nigwa muthoni agitheka riu ri tondu riri nona riu amucokereire ria mbere makihitania akimucokerera ria keri makihitania kiria mwanake uyu areka ni riri ndari etikira gwitigithukania na ex gitumi kinene kiria gitumaga andu maremwo ni gutigana na ex ri wa mbere ni haria relationship iragukorire relationship ingigukora wina matrauma maundu psychological utahonirie rege childhood trauma utahonirie ri
nĩ ũgĩaga na tabia ya kwĩgwatĩra rĩu koguo o mũndũ ũrĩa woka rĩ ũkegwatĩra tondũ hihi ũkĩrerwo rĩ warerirwo na wendo tough kana wendo wa hinya either kuma kũrĩ aciari kana kũrĩ arĩa makũrerire rĩu ona twathiathia o ũguo rĩ nĩ ũthiaga rĩu ũgakora mũndũ ũyũ nĩ aregwatĩra wendo mũno na ndahotaga kuga ca nĩkĩo ũrona aratigwo nĩ ex agacokerera agatigwo rĩngĩ agacokerera njĩra ĩrĩa arehingũrĩra harĩ ex ũyũ rĩ ex nĩ amenyire atĩrĩrĩ niĩ no ngũtige rĩrĩa ingĩenda na no njoke rĩrĩa ingĩenda no mwanake ũyũ rĩ ndarĩ na hinya wa gũtua matua no ũcio nĩguo hinya ũrĩa abataire gũtua koguo ingĩmwĩra atĩrĩrĩ athiĩ aikare thĩ amenye nĩ mũirĩtu wa mũthemba ũrĩkũ arenda one kana ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmũcokerera kĩrĩa ningĩ kĩratũma akwame o hau harĩ ex rĩ nĩ atĩ nĩ araririkana maũndũ mega marĩa makoragwo namo no ndararirikana maũndũ moru ndararirikana the fact atĩ ex yokaga akamũcokerera agacoka agathiĩ ingĩmwĩra atue itua tondũ na ex yo ningĩ acoka no akũmũtiga na ciũria icio igĩrĩ nĩ tuona boy child akĩaffectwo boy child nĩ araremwo nĩ gũtiga ex ndiramenya nĩkĩ kĩratũma makwamĩrĩre ex na nĩ ex arĩa maracoka harĩo makamaiguithia ruo magacoka magathiĩ boy child mũcanũke na mũmenye wendo wa ma ti ũrĩa ũgũtigaga ũgĩcokaga no wendo wa ma nĩ ũrĩa ũtagũtigaga na ex ti wendo wa ma tondũ nĩ agũtigire rĩa mbere na nĩ agũgũtiga o rĩngĩ hena kĩngĩ haha kĩa this is a lady arauga she is 20 years old mother of one no akauga atĩrĩrĩ thutha wa kũgĩa nda ya kana gaka gake rĩ nĩ developed a very negative attitude towards the boyfriend na magĩcoka magĩtigana na kuma hĩndĩ ĩyo akauga ndakorwo na feelings na arũme na actually arauga nĩ amenire arũme na nginya akiuga akaamua kukata uhusiano wote wa kimapenzi arori anti nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩũru naniĩ tondũ arauga kuma hĩndĩ ĩyo ndendaga ũhoro wa any man ndĩreciria atĩrĩrĩ ndarĩ na ũru nĩ rĩrĩ nĩ kũhona atarĩ ahona ningĩ mwana wa mĩaka 20 arĩ ona mwanari nĩ kuonania nĩ agĩire mwana ũyũ ena mĩaka 10 na kĩndũ koguo rĩ ũguo araigua nĩ amenete arũme rĩ ngwĩciria nĩ karaikirie riko agĩkĩhĩa na rĩu nĩ aretigĩra kũikia rĩngĩ rĩu koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ mĩaka 20 ona ndabataire gũkorwo rĩu ningĩ agĩciria ũhoro wa boyfriend eciririe ũhoro wa boyfriend wa mbere na akĩgĩa mwana eciririe ũhoro wa kerĩ rĩ ndarĩ na capacity kana ndarĩ na hinya wa kũhold relationship na nĩkĩo kĩratũma aigue aramona akaira ngoro kana akaigua kĩnyiria koguo no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ athi na mbere no agerie kũhona amenye atĩrĩrĩ arũme ti ũru na ihinda rĩa kinya rĩ nĩ akona ũrĩa mwendete no gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ na ihinda rĩrĩa rĩkinye rĩ ahone twaugire kũhona nĩ rĩrĩ nĩ kũigua ruo rũu na aigua ruo rũu rĩ agacoka amue ndagũgĩtũra o ruo-inĩ amue yes nĩ gwathire ũguo gwathire no reke rĩu ningĩ nginye haha mwana wa mĩaka 20 rĩ ona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩciria ningĩ ũhoro wa wendo mũno tondũ no aigue na mwana agĩrĩirwo nĩ kũingata cioneki ciake okorwo nĩ biacara enayo amĩthingate na amĩthingate biũ okorwo nĩ gũthoma arathoma hihi akinya mĩaka 25 rĩ ona hĩndĩ ĩyo no acoke thoko na rĩrio nĩ akaria nginya ona mĩaka nĩ randitamaini gũkorwo ena kĩnyiria kĩa arũme nĩ ũndũ wa mĩaka yake na capacity ya kũhold psychological capacity ya kũhold relationship yes haha naho hena ũngĩ another lady wa mĩaka 21 akauga ena nda na thutha wa kũmenya nĩ ohete nda rĩ nĩ amenyithirie mwanake the man responsible na ndakĩrũgire akiuga we he is ready nĩ akũrera mwana no rĩu mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ kizungumkuti kĩrĩa ena kĩo thaa ici is how to break the news to her parents akũmera atĩa na akũmambia ha rĩu rĩ no aigue na mĩaka 21 na hatirĩ njĩra ĩngĩ agwĩka tiga o kũmera tondũ rĩu rĩ nda nĩ ikinyaga handũ ihu nĩ rĩkinyaga handũ rĩgate nguo agwĩka na rĩkaga kũhithĩka angĩigua nĩ aretigĩra kũmera rĩ no athiĩ acarie tatawe sister ya nyina kana acarie tatawe sister ya ithe kana mũrata wao wa family na gĩthũngũ metagwo family friend rĩu rĩ athiĩ acarie family friend
athi amwire atiriri ni njohete nda na ni tondu ndingihota kwira mami kana na baba ni undu wa giconoko ri ni ngugutuma uthie wike atia umere no nginya arimera wa mbere no agithie no camba na agithia mere na akimere ni njui ni ndamu disappoint muno ni undu wa kuhanda ihinda rira ritagiriire njoherai wa kerere agicarie mundu na niwe witagwo na githungu mediator no uira wa mani ati no nginya arimera hatire shortcut hau kumera no nginya arimera koguo ahũthĩre njĩra icio igĩrĩ na meyonera rĩ he ciũria makũmũria kũremwo nĩ gũcokia koguo mangĩrwo mbere rĩ nĩ akũhota kũhinga ngũĩ ĩrĩa kumana hau onokorwo nĩ gũkũgĩa na ngũĩ na icanjama rĩ citigũkorwo ciĩ nyingĩ ta rĩrĩa rĩgĩteire nguo koguo nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ũguo rĩ either mere kana agĩcarie family mediator twambe tucokerere boy child na boy child irauga atiri anti ebu nisaidie arauga he muiretu macamanirie makigia ndugu na akauga maikarite in a relationship meri mugwanja monake gwiciria kire serious pure relationship inero tondu arauga haria makinyira tiru magibanga gubanga ati ni meguthie mwanake atware muiretu kwao muci agakimo introduce ri muiretu ati amwirire mimi nilisha move on uri riu mwanake ono uria serious na nona yundu iria agikanio ni muiretu koguo no ni ndirarora hau ha mieri mugwanja 7 months mieri mugwanja muonane na mundu na mieri iyo mugwanja wambiririe kumutwara kwao mieri 6 niho ndaugire relationship ni yakagia matawa kana ni rugamite ka ndirugamite kiuga atiriri mwakari no utware mundu kwanyu koguo ni kuonania atiriri mwanake onwe wari serious thini wa relationship ino no muiretu ndari na no tugia atiriri niwe wari committed kana niwe werutĩire thini wa ndugu ino no muiretu ndari koguo cio ni undu wa mbere ningi muiretu ni arega tondu muiretu ni arega ri mwanake ni etikire amwitikie na etikire ni ruo runene muno gwitikira muiretu urendete na ni uraririte nginya guthie kumuonania kwanyu no riu ndari undu ungi agigika ni aregirwo ni mute koguo ri ni agitikire guteo amenye atiriri ona no wega muiretu wa mwira mbere tondu ndira imagine ko aramutwarite kwao acoke amwire ndakumwenda angĩigua atia na ithu ni gwenda kumwira atiriri angĩkorwo ndurenda mwanake ri tiga gweterera nginya mieri mugwanja atiriri arakwira ati nĩ arenda gũgũtwara kwao nayo mwirage ni ndamuvire on muthenya wa mbere uria wa muvire on kana ni mieri ĩrĩ ya mbere mwire tondu gutiri undu wiruo ta kwira mundu ni ndamuvire on koguo watuire matua macio mothe wiika ugitigana nake emotionally wiika na ugicoka ukiuga atiriri ona ni twatiganire ndaguteire tende koguo ni undu wa kugiririria ruo ri ni tondu onokorwo no ex waku no mundu ugatene okorwo ndurenda relationship ri tangaza musimamo no tiga guikaraga uguo atiriri mwanake erutĩire arenda gugutwara kwao ndi urauga usha move on no ru boy child uyu ri ni agitikire hatiri undu ungi angika agikande mieri 3 agukihona acoke thoko nethambe wega hari ona boy child ingi anti arauga macemanie na muiretu the lady was 23 years old na ari na kana ka mwaka umwe na magikimenyana na muiretu akimuhe rugano rwake uria mari na boyfriend agitiga muciarithia kana gaka agicoka agikuririra gwiciria riu kumana na thari na no mundu uragithukuma ri akiona amuteithie at least amwethere kawira handu angionaga ha guthii nigetha akiona nginya gya ukibindi mwana akiuga ni akimwetheire mbeca na makiga kibanda na muiretu akianjiriria guthukuma na akauga once in a while nginya ni atwara muiretu uyu na kana gaka gake weekend out magaithie magaikena
by and by agĩkĩanjia ku develop feelings no akauga of late biacara ya mũirĩtu nĩ ĩcikĩte na akanjia gũgĩkorwo na tũmaciringi twake ũguo mũhuko no akauga nĩ anoticĩte rĩu rĩ mũirĩtu nĩ acenjetie rĩu ndamũhũragĩra thimũ ũrĩa amũhũragĩra tene na mwandĩkĩra message rĩ mũirĩtu nĩ agũikara message atacoketie ona overnight rĩu akiuga atĩrĩrĩ rĩu sasa nao imefika mahali naona kama nanajiforce kwa huyu dem what should I do ni achane na or I give her time kiuria kiu rĩ he mahĩtia kadhaa mwanake ũyũ ekire na njĩtĩkĩrie ndurute mahĩtia macio tondũ nĩ agĩtũtũmĩire na arenda tũmũteithie wa mbere rĩ oire mũirĩtu na akĩaga kũmenya background ya mwana ũyũ na magĩkiuga nĩ magĩtiganire wa kerĩ akĩoya mũirĩtu akĩanjia kũmũfund nake mũirĩtu rĩ kana kũmũhe mbeca na gĩthũngũ agĩtuĩka World Bank agĩtuĩka World Bank mĩradi ya maendeleo kũmũria atĩrĩrĩ amũigagĩra kĩbanda gĩake no ũciigagĩra kĩbanda tigũgĩkũria economy ya roko economy ndũngĩkũria roko economy ya mũirĩtu mũirĩtu ũtahikĩtie na ngiuga atĩrĩrĩ mũirĩtu aheo mbeca nĩ andũ erĩ aheo nĩ aciari ake kana aheo nĩ wewe mwene iria ethũkũmĩre mũirĩtu ũyũ nake tondũ ena mwana rĩ okorwo ithe eho rĩ agĩtuĩke responsible wa gwĩka atĩa mwanake ũyũ rĩ ena ngoro njega na nĩkĩ araturithio tondũ rĩrĩ waingĩra maica-inĩ ma mũndũ hau na hau rĩ wambĩrĩria kũruta mbeca ciaku wambĩrĩria kũmũigĩra ibanda wambĩrĩria kũmũtwara nja wambĩrĩria gũtuĩka serious wambĩrĩria kũruta mbeca ciaku mũhuko kĩrĩa rĩu thaa ici kĩratura mwanake ũyũ angĩtũhingũrĩra ngoro ona tigũtigwo nĩ mũirĩtu nĩ mbeca ciake gũthiĩ na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ waingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ tiga kũheana kĩndũ ũgĩgatũma ũtigwo na thirĩ deficit rĩu koguo rĩ aingĩrire thĩinĩ wa relationship ĩno akĩinvest mbeca akĩinvest mbeca na emotions akĩinvest mbeca akĩinvest emotions akĩinvest wendo ũtagĩrĩire na rĩu kĩrĩa ara receive nĩ toxic love wendo wa ihera rĩu mũirĩtu rĩ ndakĩona mbeca iria endaga na rĩu rĩ nĩkuo ndĩraugire atĩrĩrĩ nĩ stabilize anake hĩndĩ ĩrĩa mwaingĩra dating rĩ eheriai mbeca metha-inĩ mweheria mbeca metha-inĩ rĩ nĩ mũkũhota kũmenya wendo wa ma na wendo wa mbeca tondũ kwahotekeka mũirĩtu ũyũ rĩ amwendaga nĩ ũndũ wa mbeca iria amũheaga rĩu mũirĩtu ndagĩciona na biacara ndiagĩtherema mũirĩtu onete financial mũirĩtu rĩ onire financial nake ũyũ agĩthiĩ ta bengi rĩu mũirĩtu rĩ akĩona kĩrĩa endaga koguo mwanake rĩ arona mwendwa nake mũirĩtu arona bengi na nĩkĩo rĩu mũirĩtu atarĩ na bata nake tondũ biacara nĩ yatherema angĩkĩgĩa na bata nake atĩa rĩu koguo rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ relationship yeherio mbeca ũngĩhota kũmenya mũndũ ũkwendete ũngĩeheria mbeca tondũ wendo tarĩ wa mbeca ũkoragwo wĩ wa ma na kwahotekeka airĩtu manjĩraga ũũ mwanake nyendete ndingĩmwĩtia mbeca tondũ nĩ ndĩmwendete mũno rĩ ndingĩenda ande nĩ ũndũ wa kũmwĩtia mbeca no nĩ harĩ ũngĩ nake ũtũraga andũmĩire mbeca ũcio nake rĩ nĩ mbeca ciake nyendete na marathire handũ marauga atĩrĩrĩ mathi to an extent makauga atĩrĩrĩ ona mbeca cio rĩ ũtũmaga mbeca rĩ tũrĩaga na main boyfriend criminal rĩu nĩgetha nine crime ĩno rĩ na nine ũhoro ũcangiri ũyũ wĩ kũu na conmanship rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ na mũtige kũhũra eheriai mbeca metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrandi andirenda kũnjĩra atĩ kwĩ mũndũ hũthagĩrwo we akaruta mbeca akahe mũirĩtu agĩciria no wendo na mũndũ nĩ amwendete nake mũheo rĩ mbeca ici aheo rĩ nĩ boyfriend A agathiĩ kũhũthĩra na boyfriend B ona matimetaga boyfriend B manjĩrire atĩrĩrĩ mametaga main boyfriend main boyfriend rĩ rĩu no ũkorwo we mbeca ciaku mwanake cirĩagwo nĩ mũirĩtu na main boyfriend wake na we ũrĩ o hau ũtuĩkĩte financial atĩ ona ndũngĩrĩa ranji kĩndũ kĩna kũrĩa kĩrĩ magana macio merĩ ũratũmĩra mũirĩtu ũkiugaga ni ndĩmu yaku yako wapi ũkũporwo na nĩkĩo kĩratũma wone andũ no kũrutwo mbeca kũrutwo nĩ wendo wa ũconmanship na nĩguo ndĩrenda kweheria we are fixing this country in matters of love
Netha ikomire pote boy. Hau agati hega. Ukaruta mbeca magacoka magathi kuria na mundu. Can you imagine? Na ruwe mwanake rin na gwitua gwake gakiuga ni ri ndi na dem na ati uracaria nginya thimu ya mukopo ya lipa mdogo. Ai asa no nginya tuthondeke bururi uyu kiwendo ti maundu-ini mangi kiwendo na dating na ngwiciria mbeca cia wendo ni kwenda indikiriagwo mundu aspendia kadiki Endi mundu aspendia kadikiria na mbeca cieherio metha-ini ya dating cieherio piu wendo igirirwo metha-ini Tiracare tigetie kuota tabe tuikirie kidogo ne turacokereria na anti Trufena uko ndigwa kameme kayo ka muingi na ririkane kuhura star 420 hash hau tukwirire wina mweke wa kwihotanira nginyagia 300 uraingira thimu-ini yaku ukahura star 420 hash ugacagura box imwe hari box icio ithathatu mbeca ugathaka na kuma ciringi 50 nginya 1000 ugacoka ugekira pin ya M-Pesa ukorwo mbeca-ini hwaini wa muthi. Yetagwo Susan Wamwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, Thika Campus, na matunda maria marigiceirie. Ngakwira atiriri, riu twina Thika School of Engineering, School of Beauty and Hospitality Management. We muruto urarekirie form 4, ndugathinike hindi ingi ni tondu twina kothi cia moko iria iragarura miturire ya Akenya aigi. Nituraheana free career guidance and counseling guteithĩrĩria mũrutwo gucagura kothi. Tusherere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Kwa ihinda rĩa miaka 20 mĩhĩtũku nĩ ũcagũrĩte na ũkĩoka Direct Line Assurance nĩ ũndũ wa mabataro maku ma insurance ya gari ta matatu ya 14 seater, nganya, lori, bathi, pickup, trailer, gari personal ona boda na nikio handu haria hothe Direct Line irathie no gicicio-ini giaku kia mbere kia gari yaku. Oho no wega kuririkana ati Direct Line ni marikitie kuriha claims cia muigana wa ciringi bilioni 6.1 thiini wa miaka 2 mihituku. Ungienda gutuika covered ni Direct Line Assurance o mothe cera ruhonge ruria ruri hakuhi nawe. Ririkana ati Direct Line is here to stay. Noma achia Direct Line kuhora makiria hura thimu eno 0711030000. Direct Line is regulated by the Insurance Regulatory Authority of Kenya. Registration number 01056001. Domererie no warehero Direct Line Assurance. Arutwo aingĩ manathomera kothi matoĩ kũrĩa cikamaumirĩria hihi nĩ tondũ wa kũigua ũhoro wacio kuma kũrĩ andũ matarĩ na ũmenyo mũkinyanĩru. Jewel Technical College tũrakũnyita ũgeni we mũrutwo kana mũciari ũngĩenda gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ kothi iria cirĩ na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa Career Day itũ nĩguo ũtarĩrio nĩ ataramu a gĩthomo ciĩgiĩ kothi cirĩ na umithio. Nĩ gatano ga tarĩki 7 February thukuru-inĩ wa Jewel Technical College mwena wa Roysambu Jewel Complex gorofa ya gatandatũ kurigania na TRM. Ni ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ kũgerera 0701 300 071. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Jogo akiwika jua likipanda, mda umewadia kuamsha ndoto zetu, tuzidi kuinuana tena na tena. Pamoja tunapanda, pamoja tunasonga, tuvune jasho letu tuone matumaini, tuzidi kuinuana tena na tena. Tusonge kimaisha, tusiache mtu nyuma, tusonge na jamii zetu, mbele na nchi yetu, tuzidi kuinuana tena na tena. Seneta utuleta sisi sote pamoja, tusherehekee kuinuana, marafiki na mashabiki.
senator. Miaka 20 ya kuinuana. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa. Antini ulito makagia muno rimwe. Haya, ni yale yone meini. Muno. Ngakoro ni kufund, urafundire. Nawe urafandi ugeciria niwe meini. Ureciria niwe meini. Kumbe tiwe meini. Tiwe meini rathi mwena uri. Haya hena kiuria kingi. Arauga atiriri Antitrufena relationship iterathi ya wega muno niko na murembo napenda sana nao ni rita rĩa kũrĩa mbere kũmũra ndi mwendete ri ajirire wendete relationship na ndakoragwo ari comfortable no agicoka overtime agithie akireciprocate wendo no ati amwiraga atiriri ni amwendete muno no na ndari kindu atangimuhe otiga mapenzi amwendete no kindu atangimuhe no wendo. Yes, riu arori atiriri this girl keeps sending mixed signals. Uyu ni mtu wa kukaa naye ama ni wachana naye kabisa. Muritu ucio ni aroneka aikarire rugiri na riu ri ndarenda mwanake uyu athie na ningire ndarenda kumuoya. Chances are no akorwo ena mundu handu na ringi ni arona relationship yo ri ni rathi uguo ni rathi uguo teregarura riu koguo ri arenda gwe keep safe in case ile ngithuka ri akioe mwanake uyu nake mwanake na kana gukorwo atiriri ni akihatirwo na ringi ario process ni no yakwa ya kuhira ya mieri 6 ningire mundu akwirite kindu atangikuhe no wendo ri ubataire kumwitikia no mweherere tondu riri gutiri undu wiruo ta kwenda mundu utarakwenda ona no atume nginya wimene na winyarare koguo ogwo arauga ni araheo mixed signals ri eherere mixed signal auga ni ndi kwenda mundu utaramenyeka akitie matawa arorete mwena uriku tondu no ngithii barari ukore ngari rakia matawa arorete na guku wathi mwena uyu ugakora nikwira thiri ona no ugwe na ngari kana karuta indicator ya left na araingira right. Yes, ugwo ni gwareka riu koguo nduria mwega tondu mwana miritu ndaronania matawa kuri arorete ri atigane nake na athie thoko na atige gutinda akimuringiriria tondu amwiringiriria ri uria arathi na mbere na kumeno ri no gwa guthi na mbere na kwinyarara na ingimwira atiriri na githungu he deserves better ni agireirwo ni gucaria mundu utaramuhe mixed signal no tararuta indicator iria itagireire ningi kwiringiriria mundu no gugutuma ningi aigue ruo makiria ni athie thoko na ikare wega na ndaga ikare ta mundu wina mundu tondu ru haha ri ndakiri na mundu aikare thoko ni akuona mwiritu ukumwenda uria hana na ciuria cio muthe ni iratuonia airitu ni maracanuka muno kiwendo gukirana anga airitu ni macanukite muno thutha uyu na matirenda commitment reke tuge ta kwirutira na boy child akahera no ru tondu no turathi tugithondekaga maundu ri boy child ndakamake twi hamwe muno maundu no nginya tuthie na mbere na guthondeka na nikuronania boy child na nio maratuma ciuria koguo nio maragiagia uguo ni wendo Decia no turikie na giki na this is a lady arauga she is 24 years arauga atiri na arauga ne uthikagiriria Antitrufena thank you muno na akauga atiriri anti ne guthikagiriria na ngaigwo kiugo horo wa muthuri wene ni ta ngari ya kuiwo no ru arori atiriri athaici ina relationship na muthuri wene na ne arakimenya uguo ne agikiandika akoria atiriri anti huyu wangu he loves to keep things very secretive in fact ni mimi na beshte yangu mmoja tu tunajua he comes to my house secretly and leaves secretly na ana provide kila kitu na nikitaka pesa ananipea akoria is this one worth losing leo ule ena muthuri wene koguo gitumi kinene kiria bataire gukorwo akiuma relationship yo ri ni ati ena muthuri wene haya no igwa wendo uyu wao no wa thiri very secretive. Yes koguo iyo ni indicator njega ati ena muthuri
utangenda mutumia wake amenye or anybody kana ciana koguo uyu ni mundu wina bata na family yake koguo mwiritu uyu ni side shikia biu ni mpango wa kando ria original ati weka kando na hindi ria watuika mpango wa kando ri nduri hindi ukona wendo urigayagirwo uria watigara wendo uria ahe mutumia wake ri uria atigia ri matigari ri ni moriheagwo haya ucio ni undu umwe koguo gutire hindi ukona wendo uria wendaga ngari ino no yene kana igitwo thiri-ini kana ndigitwo thiri-ini ceceni no nginya ingicoka na ngari ino ri umenya ina ceceni juria niki ngari ino ri no igwa ni kuhithura hithwo ndikonwo ni mweneyo na ndikonwo ni kuria thiaga ceceni o ndikonwo kuria thiaga kurogota cia irabu one wana ni uraruria ngathaia riu na tondu ina ceceni iricoka ri ona yahithwo atia no iricoka ceceni kwa mwiritu uyu atwira ati ndahithagwo ri hindi ona kungiuma kwegegai tondu ni gukioneka atiriri akiri o handu uyu muthuri ni wene na ningi muthuri uyu ni endete mutumia wake biu na ningi ungienda muthuri wene nduriheagwo wendo uria wagirire na nduriheagwo wendo full uriheagwo matigari maria matigara arikia kuhe mutumia wake wendo aigania na wendo ri hau uri matigari ubataire gwika atiriri handu ha kuria ruitikire aume thoko athi ecaririe mwanake wa rika riake aheagwo wendo uria wagirire tondu wendo muyuririru wendo webembaine wicama gukira matigari na muthuri wene ri angithi na ku age guka na matigari ri ndari kindu angikuhe uhoro warauga ati ni araheo mbeca ri eke ngwire gathaia gutire mbeca maheagwo tondu project iria nyingi ri ciekagwo ni mutumia wake na muthuri uyu uiguaga mugunda ni wagurwo hana ehe ni matwara mwana cukuru ru mbeca iria araheo ri ni cia sapa na rent koguo project iria nyingi ri ciheagwo uriku mutumia uria meini ni atigana na muthuri wene hatire faida nene mundu onaga hari muthuri wene na hatire gikeno kinene tondu rikaraga na hahu na uru muingi na ri kuhuragira thimu ririenda riria atarenda ri he mathaa maria mathia makahoria thimu ungikanditi mundu uigue kuma thaa cigana na thimu ni ahora wendo kana hure na wendo agirirwo ni kuhura uyu niwe wagirirwo ni gukuhurira ndwagirirwo ni kumwira oke gwaku we niwe wagirirwo ni kumenya riria guka gwaku ni wendo wa ihera tigana na wendo wa ihera caria mundu wa rika riaku haya mathaa maitu ni mathira atigia ona ni sekondi 30 thinacara nyamwira uga tumire mathaa maitu makwigangara ni mathira riu ri ni mugeithio ni mundu witagwo Kabameano ni amugeithia muno na njira ni aragithikiriria na kinjira thina mbere na ku fix the country uhoro wigie kiwendo ti maundu mangi ni kiwendo peke yake na ningi niguo gitumitwo ngeithi ni murugamiriri witu munene uria witagwo Mr. Anthony Wanyoike na kinjira ndimugeithie muno ira ndirari na rutwa KU ndirathite kumathomithia uhoro wa stress management University ya Kenyatta na ni maraheire ngeithi na twacamukira na maranjira ni mamuthikagiriria asante sana thank you muno Aunty Trufena thank you na no turathi na mbere gwe kufollow muthi na mbere na kufollow thiini wa Facebook ritwa riakwa ni Aunty Trufena muni follow few then TikTok muni follow few na mumenya ku ni njukaga live riu koguo tucokanagiria ciuria live ona kwa muthi na mbere na kuni follow na ni ndimwendete muno muna mwamukira ngeithi ndiu maha mutikanjuria ati ndina mugeithia please amukira ngeithi ki wholesale na ni thank you muno ni guthikiriria asante thank you Aunty Trufena ukone kwa kameme kayo kamwingiru cihandite thinacara masaa yetu imeisha hakuna lingine la ziada ila kukunja jamvi na tumagare yes na kawago